Dan Wainaina. Dan Wainaina. Muthoni Kirumba Kifaya. Baba Jao. Yes. Muthoni Kirumba Kifaya. AKA wa Joroge. AKA wa Joro. Newarikia. Nidarikia. The cow, the sheriff, you're coming up very well. Asante. Thank you. Hata kupiga kihoni. Kulikuwa na kihoni? Hapana, ile ingine ulifanya. Uliingia na mkono mwenzako anaitwa Nigetoero. Asi ni kufurahia, si hata nyinyi mnafurahia sana. Tari tutigekerete muno. No madraigua thekete na guku nduthi iguru. Nyakaruta fulena. Oyoka. Aterera theka. Ego kenio ne wakarinda. Wakarinda nona. Atari mundu urajera ati akarinda na na toro na niguo bururi wagirite uraga toro wina milioni 300 cia guikia ngia mutaro tugithi na mbere na gucanjamuka ithaa riri tutirenda guthaka nario tondu ni tugukorwo twina the star, the Jorua of Koth, Kameme, the goat, the top and the top and the topmost. I can't wait. I tell you, what other word can you give to a human being? Itondo hema rito mere tukiheaga Ngai. Mundu riu utukenagia muno Jorua tukumita atia. Stacy, give me some words. I've said the goat. You know, the lion, the conqueror, the champion will be here. Gegu. For the awesomeness. What are you talking about, man? The awesomeness of... Asa no amenya ni kwabete gutindika Stacy riu ni mworano. No ginya. Nore ure. Aikorora nyua cai wa Stacy hana ndararenga mutambo ri. Na gutindika ri. Ni mwenyewe I've been suffering in the hands of this thing tea. Yes. I've had very bad sleepless nights worrying. God, am I going there to drink tea on Birika is here? Yes. But it is not you. No. Who brews the tea? No, I don't. I just serve. No, you just serve. I just serve. The tea is on the corridor. Yes. Now, you are told I was seen. I stood at I did like this. Where? With my face. Yes. You see, I saw. Then I was seen. Yes. Behind someone with a guitar I did like this. Yes. Then when it was seen, you served. Yes. Why would I be annoyed? Yes. And you see, I don't come to your house. Not unless you're a Karinda. No. Then we said a little bit. Yes. You posted chicken. Yes. People said, you're the one who served the tea. Yes. No, you cooked the tea. I cooked that one. I blew that one. You put chicken. Yes. Then they saw archive there. I forgot to hide the house, the archives, the museum. Then I wake up, I see a lot of comments. I'm thinking, our chicken. Do I delete? Our chicken are very famous. I gane gogo chica. Ate goko sito ikereta cianyu. 14k likes. Cia goko. Imagine. Ohigura comments. Jegea mamako. Can you sue them? Why? Man, guys, do you know we are ready for this hour to have our super guest? Yes. You are our super guest. Oh, the super guest. Wengine wanasema ni Medho, ni wa Munyoro, niko ni nani, yarishia kanini. Atejakia anakuanga sister ya Baby Top ama ni sister yangu, unatakaje? Na ni bebu wangu. Unataka kuleta mali nini? Sasa mimi ni wakina Baby T. Ati Gatonye wa Bogwa. Alex Kamau anasikiza akiwa Dabi Karatina. Ati ni Samido. Ati Njorua ni Rigathe. We, mimi nimekuambia ni the goat. Hold your horses. Hold your horses. Both live on Facebook, live on Kameme. I am so excited. Naona venye nimemdungia. Bana tuna match, atafikiri sisi ni masista. Gaya tafurahi. Tamwambia wewe si wetu. Ai. Atafikiria nyenye ni? Atafikiri sisi ni masistas.
man. I can't wait to introduce the guest today. I'm so excited. Oh my. Katika exercise. Ma. Gima ndinakuwa. Hadire gari ni kana itawa nugire. Ni ukugira. Mareke ngire. Ni kuri habiro ngire. Ni ukugira. Gari ni ma. Kefio. Wena mai hau. Gari ni. Tondu wanengerire ndirathire nayo gari ni. Ni ndinayo gari ndinaruta. Ndugituma mundu. Kandirahuhaga utuku. Nditoro. Ni JJ alikuja, ni Wangũnjiri alikuja, ni Muigai wa Njoroge bado. Ngojea. Akini ko excited. Why? Ah. Okay, take a serious. Starsoft. Ugira ngebirigio. Starsoft wenda matonyo maku manunge wega kana matararike wega muthenya mugima ugatumira Starsoft water lily fabric softener. No githura yona twatuika excited he kaundu karatutangire muno twina Stacy. Atumia ni maranjirire ati na we ndukathi kurugama giti na mera ndingirugama giti nduri giti urenda ndirenda ona wanauga ringi na ringi. Yes, na aria mekiraga nga ni ndiretha kuku mitambo-ini hatire nie ni ndirakwira ndirarugama ati na ndukagie kana kanu imagine atumia makwire ginya ndukagie kana tirigetha ndigathi rutha na aria maranjira ri mena twananga moria ukire na kana mugongo ati ni ona ndirenda gugutigira gaka nyambe thigataro we ndungikaima irio madiragi stress ugena ka matigai kunjira uguo ati mandigire gaka ke mugongo athie Qatar na ndeigi mararingi ati mambe mathi Qatar ati ndingikaima irio ibe na ciana hana ukoi mwega muno tina ciana ona we mugima ndingikuma irio ndio ni ujigaga wega no ni ngihoya ri ndukarugame hau ni sawa ndirarugama no kana haka na nani ri ndarugama nao ndigwa nao shindu bara ici ciaumira turikagia ngundi nao ora jeje kare gukundikia ngundi we kwena no kwe mundu muruaga nake athii ukahotwo we ikara hau ona wakora ngiruma na tukaruma na andu enda kumenya niki unauliza kadamba nini wewe unamuuliza nini afu thutha niki mukoranagia kara hau mwana oyo ucio already made uraneo we cukuru twingongo aja ndonoka na mbera akoro ndono ati aire tura mahe mbera sanitary towel ithu tugurire ndaipa na we ndukage kana no igua madira makai aya kaugefo tuthina mbere na muturire eto mwana orenda ndenda muthungu ona karaikonia njira ngwire ndathi Germany hena qualification iria renda enda muthungu ati mutumia muthungu na wenda muthungu family the complete family Complicated. The complicated family no mukarehe thungu inyueri. All right, ndio sasa next week safari shaiva hii. Next week kama leo. Ndio nasikia nikiambia nikwe broker ni mtafutie mrafiki yako. Hapo tumsikie kwanza huyo kijana, wacha nimtafute nihakikishe. Sababu naona ni kama naweza kupeleka. Kure game ya Berlin. Dikore ikinyire cia guthie Berlin. Ne Saturday next week the 27th. Nere dera shuhana gite. That's it no. That's it no wako guku. Ateta makamara igate magetikia ndahamba ndege. Ndirakora Wednesday. Ndiratekia mwe hendo ngene wathire. No nwangenire no wathaire fea. Tawo ikaririo gitutumira fea ndaiguira wega. Ko ni ugatwara airport. Ni ona wathitha kenda cio tuku. Ngaguikaria nie. Na ndirarihirwo ni adequate safaris. Ira ruo ngerehera ututigire na stage. Kava horo ni heo ni kava nyume na homa. Atarakio. Ntacokire toro. Ni etekio ugo ndakwira. Uguo niguo. Tweterire ati ni Moses Curious alikuja Jorua. I'm telling you can't guess. Ai. Joy umothe ni joy na ndirauga. Na ndari kidirago. Umothe ni joy. Mani. Na ndirauga. Hodi. Hodi. Hello. Kire phone tutarakigwa. Gwerwa tia Karaiko Master.
Woza. Ndio derota. Nyumba. Ndira hea. Urotera mwana uriku wa nyumba? Ndetaga nyumba rio ne ndungiotera nyumba. Uguo ni ukumite nja tene? Ndigenda ukauma nja. Ukari gukahuri usahuro ne kario na gukunja. Ukoma. Urahurwo ni kario aha munene? Uthio. Ya uguo utanakinya uguo kiata. Mwena ine ane tikarete rugu ya muti. Ndiragwetha ririri. He report ya tukinyira guku metha-ine itu ya Kameme. Raiga. Ndio kiguite Murima Queen ni arathie Germany kuria Berlin. Ndikeiguite na ngagitigo na kimako kinene kia koro. Karigo atiri. Sarugiro no wiki yo. Rakindumite ta murie uguo ndirago. No ona tondu retigira ri. Uramuriria gwethere ki athie Berlin. Ajere kamuthungu. Arie na korone metagwatira. Aria nyona mekiritwo tabare. Atitau? Abare. Abare. Tabare. Etagwo ambare. Ajere kamuthungu kamwotuga ukoroga gikorwo ati no gagikeni ngoro yako guo 1 2 3 guo hatari chuki. Urenda kana atia? Etikire kundora na ritho riatha. Urenda ureherwo kahana atia? Qualification? Qualification bona gatiraigua gikuyu na githweri. Niki? Miaka gakinyie igana? Gatigakorwo gathiete muno ningi no gatigakorwo gakirengete mwaki. Igana hau? Gweta switi miaka? Ndukajete uguo. Ndukajete mugane pani ndukujete uguo. Nime gataregete mwaki niki gatathiete niki taburi niki? Ati niki kau gataregete mwaki? Kau gataregete ni undu wa? Ni undu wa gukira rucini kujugu. Ora. Indo njerire ati ni mutwaragwo igoti-ini. Ni undu wa guthii igoti-ini ningi. Ni marahikania. Twaragwo igoti-ini uguo tugathii igoti-ini andu magakihikania. Na ni tondu wa guthii igoti-ini gatigakorwo ningi gakigwithitie mwaki tondu riu kagikorwo gakigwithitie mwaki na jaji ni ukiuga generator yakio. Athungu mendaga evidence. Ugume no nginya ukorwo na maundu mothe me correct. Ti ati uthi kuga undu riu ona ko ni kihiko umenye kwa muthungu no nginya wikwo kindu no nginya wikwo introduction hau uguo na no nginya wonanie maundu maria urauga ti theru ni mama mbere ya jaji. Urenda muthungu akia generator mbere ya jaji. Thitima ikahorio. Umenya thitima ciahorio riu mareterera generator ya kane na mwaki wanyu. Mbere ya jaji. Mbere ya jaji na kwa maundu. Jaji tona nginya hujia guku gwitu ni tukisaga mbere ya hujia. Ni nyonaga. Riu kuria murimo ni mbere ya jaji maundu mothe hau. Wakie. Waga gwakia ukerwo aca. Ndugikania we. Arenda muthungu niki? Wenda muthungu niki to be specific? Ndenda muthungu tarigua gikuyu kindiragia. Niki wenda kuigua niki? Mundu tarigua gikuyu na githweri. Niguo tuhote guikara in peace in that house. That house.
Niĩ ndaria ũhoro wa maraiku makwa ndaranyita ndamwĩra ndahũrĩrwo tondũ nĩ hũragĩrwo nĩ macambĩki maingĩ mũno no macambĩki mangĩ mahũragĩra makanjĩra nĩ manyendete makaigua ruruka rwa Sara ruruka rwa Sara rũkaga gũka arabu tondũ rĩu nĩ moya andũ aingĩ matiũĩ gũthoma Gĩkũyũ ciana ici nĩ mathomete mũno Gĩkũyũ manjandĩkagĩra nginya message na Gĩkũyũ bagakwĩra atĩa ngui ĩno ngwendete ngeninĩra nĩwona ndangĩhota gũthoma maũndũ ta macio rĩu nĩkĩo ndĩrenda atĩ makwandĩkagĩra atĩa ngui ĩno ngwendete ngeninĩra ukoragwo hana ngĩma no ngwendete ta wana maugaga wĩ ngĩma no makwendete ta kĩ ta wana na ngui icio nĩcio ũrenda mũthũngũ ndagathomage nĩcio ndĩrenda mũthũngũ ndagathomage tondũ nĩ ndaiguaga Gĩthũngũ nĩ thikũ ici nĩ njiguaga ũguo 1 2 andũ maria Gĩthũngũ ti atĩ nĩ megũkwenjuka ũguo 1 2 ithe ndiakorire ndageririe gwĩcoka cule kĩũria kĩa naihenya njorua itu atĩrĩrĩ ũrĩa mwĩ nake kathomaga message ũrĩa twĩ nake rĩ niĩ no thiĩ ndũmĩrĩri mũndũ ũraigua nĩ anogetio nĩ wake na no ende tũcenjanie wiki ĩmwe oke gũkũ gwakwa tũcainanĩre tondũ rĩu ndingĩandĩkĩrwo nginya tũmessage twa I love you nĩ ũkora rĩu kairĩtu rĩu tũirĩtu tũnjĩra atĩ niĩ ndĩrarotire nawe ndiũĩ nĩ ta kĩ ndĩrekorire ngĩrota nawe rĩu ningĩ rĩu ngakora nĩ ithomirwo itahingũrĩte na nginya niĩ nĩ ibatiĩ kũhingũra athoma nĩ egũcokia athoma nĩ acokagia message icio kana egũcitiga ũguo nĩ acokagia imwe akamera atĩa ekũmera atĩa wrong number ngoni bwana ya mtu taboe Uhuru nĩ arakũrĩra reke tũgwĩte Kaiko nĩ thaa ithano right niĩ nani nĩ ndetĩkĩra njorua ya kothi yetherwo mũthũngũ mũndũ matarĩ iguanaga Joffrey akoragwo Jeremani Berlin nĩo mabangĩte ngemi nĩ ngũtũ gũgĩbanga wona we waigĩte mũhĩndĩ niĩ ndũrandĩrĩgĩria mũhĩndĩ niĩ kĩrĩa kĩgenagio nĩ ũrĩa madansaga movie-inĩ ciao niĩ nani nyendaga mũitariano mũndũ ũtarĩ roraga thimũ cia mũndũ nyendaga mũhĩndĩ tũracĩrio nagucokeria the Don message ajitera Joy. Right, thank you so much. We ũranjĩra mĩtambo ya kũrĩa Rware nĩ yagwa iretwo sun outage darling. In about 5 minutes najua utarudi hapa uniambie umerudi na gĩtĩo kĩnene mũno atigathemba tiga ngoma nĩ ũraigua renda atĩ mũracirio hĩndĩ nĩo maracagia tarũ ingĩona kadetagwo Mukesi kairĩtu 92.3 Aishiki munarudi inaitwa sun outage. Unfortunately inakujanga hii time hii time ya tulikuwa tumemwambia hii wiki yote hata kesho bado itaanguka hata Saturday na Sunday na itaisha Monday God willing. Riũa rĩa Ngai 101.3 imeanguka. Njorua anaingia na gĩtĩo ona mwe makiri na makiri kũrĩa online ndĩrenda kũmũrekia thĩ kidogo nigetha tu set part 2 ya Njorua ya kothi.